Nyũtũ, senator wa gũthurwo nĩ andũ a kũrĩa kaunti ya Murang'a, Mũtũri Matũra. My brother senator, mheshimiwa, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Asante, bwana Kamau. Nĩ ndageithĩka na ngeithie eroreri othe Inooro TV. Na mũno nĩ nyendaga kũgeithia na ngeithi cia mwanya andũ a Murang'a arĩa metĩkĩrie kuona wĩra wa senator na makĩrĩega nao nĩ njũĩ nĩkuo ndauma. Ũguo wanjĩta njĩtagwo Mũtũri Matũra tondũ ũramatũra na ndĩ o hau ngũkinyĩrie ngeithi ndũmĩtwo nyingĩ mũno nĩ andũ maigana ũna na ira rĩrĩa ũranĩrĩra nĩ ngũka gũkũ. Ndĩrarĩ Kangarĩ, ndĩrarokete Kandara harĩa Ng'araria, ndĩracoka ndĩrathiĩ Kangarĩ igongona rĩa maitũ wa Betty Maina na rĩrĩa ndĩraikũrũkaga nĩgetha njoke thiĩ harĩa Mũkũyũ naho hararĩ na igongona rĩa CAS wĩrĩga kwa mũrũ wĩtagwo Simon Gĩkuru. Ndĩragera handũ hetagwo Karega, ndĩraingĩra hau handũ hetagwo Kang'ondu, ndĩrakora anake arata akwa jeshi ya nduthi na ĩranjĩra mwakinya kũrĩa ũkageithia jeshi ya nduthi ya haha na ũkageithia Kamau wa Kang'ethe. Koguo ngeithi ciakwa cia mwanya kũrĩ arori othe a Inooro TV. Asante mheshimiwa, ngeithi icio ndaciamũkĩra na gĩtĩo. Andũ a Murang'a magũthura, waingĩra mbunge ya Senate ũkĩheo gĩtĩo kĩngĩ na wĩra ũngĩ, ũkĩrwo we mheshimiwa Joe Nyũtũ nĩwe ũkorwo ũrĩ chair wa kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Nĩguo kũrĩ. Nĩ tũgũka ũtwĩre so far kamĩtĩ yaku ĩkĩte atĩa, no he mwĩroreri ũkũndũmĩire kĩũria rũcinĩ tene mũno, anjĩra mheshimiwa Nyũtũ akinya ta mũrie ũhoro wĩgiĩ mwarimũ wa natharĩ, tondũ mwarimũ wa natharĩ nĩ akoretwo na thĩna matukũ maingĩ, mũrĩhĩre kũrĩa environment ĩrĩa arĩ na maũndũ ta macio, nawe maũndũ ma gĩthomo nĩ ũkĩmoĩ, mheshimiwa. Thengiũ Kamau, na thengiũ kũrĩ mũrutani ũcio kana mwĩrori ũcio ũkũrĩtie kĩũria kĩu, na ndĩmere nĩ kwĩrĩga gũka ndeto ciarĩ njũru mũno cia gũtuĩka atĩ minimum salary ya mwarimũ wa ECD, kana nĩo metagwo mũno nĩ andũ arimũ a natharĩ, atĩ ciũke 7,100. Ũhoro ũrĩa watũrakaririe mũno na mũno ta kamĩtĩ yakwa ya gĩthomo kũrĩa Senate, na tũgĩta mũndũ ũgwĩtwo Mengich, ũrĩa mũnene wa SRC. Mwene mĩcara. Tũmwĩte mwene mĩcara. Tũkĩmwĩta kamĩtĩ-inĩ na nĩokire na tũkĩmwĩra tũtingĩtĩkĩra arutani aitũ a nursery school marĩhagwo marĩhi matararĩhwo na airĩtu arĩa marutaga wĩra nyũmba. Na tũkĩ underscore kana tũkĩmwĩra hau nĩho mũthingi wa mwana wothe wa gĩthomo ũthondekagĩrwo, na gũkorwo ũgĩthaka na arutani acio nĩ gũkorwo ũgĩthaka na kinya ciana iria igũcoka ithiĩ na gũkũ igũrũ mũthingi, tondũ nĩyo na nyũmba ĩngĩakĩrwo ĩngĩaga mũthingi mwega ndĩngĩrũma. Na nĩ atwacuire na nĩ twagĩire na press conference, nĩ ngũririkana, na gũgĩtuĩka ũhoro ũcio warĩ mũhuhu. Na gũgĩtuĩka o ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo 15,000 kwambĩrĩria nĩ counties, hau noho tũkwambĩrĩria. No kĩrĩa rĩu tũrarũĩra mũrutani wa ECD agĩe nakĩo nĩ ũhoro wa kwandĩkwo nĩ county, tondũ nĩ gĩthomo kĩu kĩrĩ under county, gĩtioetwo nĩ thirikari nene gĩkĩ gĩa kuma primary school kwambata. Nĩ tũrageria mũno gwĩta counties, na actually hĩndĩ ĩyo twetĩte SRC, no twetĩte nayo Council of Governors, nĩ marĩ onao kamĩtĩ ya gĩthomo na ĩtongoragio nĩ governor wa kũrĩa Kericho, na nĩ twamwĩtĩte onake. Na kĩrĩa tũrageria kũrũa rĩu nĩ tuone mwarimũ wa ECDE nĩ andĩkwo arĩ kĩndũ gĩtagwo permanent and pensionable, na makorwo marĩ na mĩcara ĩra progress, tondũ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Murang'a, o ũrĩa mandĩkirwo arĩa mandĩkirwo 15,000, gũtirĩ ũrĩ wongererwo. Gũtirĩ, gũtimenyeka, gũtiendagwo kũmenywo kana wĩna certificate kana wĩna diploma, othe nĩ 15,000. Na tũkaiga kũu nĩ kwagarara kĩhoto na kĩa mĩrutĩre ya wĩra. Na ũndũ ũcio ndĩ naguo na nĩ tũratigĩrĩra tuone atĩ mĩcara yao nĩ ĩgũkorwo ĩ kĩndũ gĩtagwo progressive na makorwo marĩ permanent and pensionable, but for now gũtirĩ mwarimũ ũbataire kũrĩhwo ngiri thĩ wa 15,000 nĩ county. Thank you, thank you, mabuatĩre mũno hau no ngene mũno amu nĩ ya bata mũno toguo watarĩria arimũ a natharĩ. Ũcio ũngĩ nake nĩ mwarimũ ũrĩa ũkĩrĩ kuo. Tũkĩmũramũra ngathĩti twakora mwarimũ akiuga he ngirimiti ekĩranĩire nginya mwaka wa 2025 ũrĩa arĩongagĩrwo mĩcara. Rĩu mwarimũ arauga atĩrĩrĩ, Ambe ongererwo mũcara wake na 42% nigetha acoke erwo atĩ nĩ ekũrengwo mbeca ici mũrendekithia cia gwaka nyũmba. Mwarimũ nĩ ũkũmũtetera rĩu rĩu mwarimũ rĩu mũnene rĩu arauga ongererwo nĩguo arengwo mbia. Ĩĩ. Well, Kamau, ma ũhoro wa mĩcara ũkoragwo arĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Na nĩ ũĩ nĩ tũrĩ na arĩa mũno maragĩrĩria mũcara wa arutani, tũrĩ ciama igĩrĩ iria nene mũno ciũĩkaine, kĩama kĩa Kenya National Union of Teachers, nĩkĩo gĩtagwo KNUT, na nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo KUPPET, Kenya Union of Post Primary Education Teachers, arĩa makoragwo makĩaranĩria na thirikari o hĩndĩ o hĩndĩ nĩ ũndũ wa kuona mĩcara ya arutani na mĩrutĩre ya wĩra ya arutani nĩ ĩrarĩrĩrio oro hĩndĩ o hĩndĩ. One. Na koguo ngwĩciria negotiation icio no irathiĩ na mbere, kana maũndũ mau majadiliano mau gatagatĩ ka unions na thirikari no irathiĩ na mbere. Tondũ rĩu mĩcara yaragĩrio nĩ unions na thirikari. Harĩa rĩu ithuĩ ũngĩingĩrĩra tũhana ta kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate, nĩ rĩngĩ hihi ciama icio cingĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo a petition, mauge he ũndũ marenda tũmateithie. But as of now tũtirabatara gũkorwo atĩ ithuĩ ta kamĩtĩ ya gĩthomo Senate, kana ona kũrĩa National Assembly, tondũ nakuo nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthomo, atĩ tũkĩra thirikari nĩ inyuĩ mũkũrĩha haha. Tondũ maũndũ nĩ maranagĩria. KUPPET na KNUT ndĩrabatara kũgera harĩ ithuĩ getha ĩthiĩ kũrĩ thirikari, nĩ maranagĩria directly. No rĩu hangĩkorwo harĩ ũndũ mathiĩte hihi makona rĩu nĩ kũremire, matũrehere petition, rĩu hĩndĩ ĩyo no tũingĩrĩre kaũndũ. Okay, good. Tũgũkinyĩria rĩu kamĩtĩ yaku ya gĩthomo ĩkĩte atĩa kuma mwathurwo kũrĩa mbunge ya Senate, mheshimiwa Nyutu? Thank you, Kamau, na nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũndũ ta ũcio wa arimũ a nursery school nĩ ndakwĩra nĩ ũndũ tũkoretwo twĩ naguo, na tũkĩhakikisha atĩ riboti icio ciarĩ kuo atĩ arimũ nĩ mekwanjia kũrĩhwo marĩrĩhagwo 7,000. Ũhoro ũcio tũkĩũrũa naguo na ũgĩtuĩka nĩ wathira. Rĩu o rĩu very recently, tondũ tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ twĩkĩte very recently, kana ona nĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirire, nĩ tũrahotire kũhotana mbara tũkoretwo tũkĩrũa ta kamĩtĩ yakwa ya Senate ya gĩthomo, ũhoro wa arutani marĩho maritaĩte mwaka wa 2007. No ti 2007, 1997, 1997 kinya harĩa 2007. Nĩ gũkoretwo na mbara tondũ ona arutani amwe nĩ marĩ kuo hĩndĩ ĩyo makĩrita, hĩndĩ ĩyo nĩ magĩrĩkĩtie kũhurũka na Mwathani amahurũkie ũhoro. Na nĩ gũkoretwo na thĩna tondũ korwo no ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoretwo kwarĩrĩrio nĩ mũndũ warĩ nat hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na KUPPET, etagwo Ambrose Adongo, na mĩcara ya arutani ĩkĩambatio na njĩra nene mũno. No thirikari nĩ yacokire ĩgĩthiĩ ĩkĩhata gũkĩgĩa na renegotiation one after another. Koguo arutani nĩ mabataire kuongererwo mũcara na kĩgĩna na gĩcunjĩ kĩnene mũno, no rĩu arĩa maritaire kuma hĩndĩ ĩyo, mũcara ndwakorirwo warĩhwo wothe ũrĩa wabataire kũrĩhwo, increment ciothe itiakorirwo cianeanwo, na koguo rĩrĩa maritaire na retirement benefits ciao kana marĩhi mao magĩthiĩ kũritaya marĩa marĩhirwo magĩkorwo marĩ based na mũcara ũrĩa marĩhagwo, ona gũtuĩka nĩ mabataire gũkorwo marĩhĩtwo mũcara mũnene gũkĩra ũcio, na koguo gũkĩgĩa marupurupu mao magĩkorwo methi, na nĩ gũkoretwo kũrĩ petition tũkĩreheirwo na nĩ tũrũĩte na maũndũ macio. Na rĩu ona mũthenya wa ngwĩciria ndeto nĩ yaumire mũthenya wa gatano atĩ andũ acio nĩ mekũrĩhwo, na arĩa nao arutani acio mahurũkĩte arĩa maritaĩte hĩndĩ ĩyo, family ciao nĩ ikũneo marupurupu marĩa aciari ao mabataire kũrĩhwo. Koguo nayo nĩ mbara ĩmwe ĩrarĩ nene mũno na mbara tũrĩkĩtie kũhotana ta kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate. Good. Na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno maikaraga o magĩũkaga, na tũkamarĩrĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ona ũhoro ũyũ wa ũhoro wa ũrutani wa gĩthomo gĩkĩ kĩragĩũka gĩa CBC. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno na tũgeta Nancy Macharia, CEO wa TSC, tũkĩenda kũmenya, na tondũ gĩthomo nĩ kĩratuĩkire kĩa junior secondary gĩgũthomwo kĩrathomerwo kana junior secondary ituĩke domiciled in primary schools, kana makorwo magĩthomerwo oro kũrĩa primary schools, tũkĩenda kũmenya arutani arĩa magũkorwo magĩthomithia ciana icio cia junior secondary. Nancy Macharia na TSC matwire kana nĩ maneanĩte. Na tũkameta kamĩtĩ-inĩ na magatũtarĩria. Nĩ twĩtĩte kinya minister kamĩtĩ-inĩ na agatũtarĩria, na PS wa basic education, na magatwĩra nĩ marathiĩ kĩrĩa mareka. Nĩ thirikari ĩno itũ ya mũgathe William Ruto marĩ na Rigathi wa Gachagua nĩ marandĩkire arimũ 35,000, na gũtirĩ thukuru ona ĩmwe ĩtanetwo mwarimũ wa junior secondary. Kĩrĩa kĩngĩ twerirwo nĩ TSC rĩrĩa twĩrĩga kũmeta nĩ atĩ nĩ marathiĩ ma identifyĩte arutani meho, tondũ kũrĩ arutani meho Kamau mathomithagia secondary tene, marĩ diploma teachers, magĩcokio primary school. Arutani acio nao nĩ marathiĩ ma identifyĩtwo getha magatwarwo junior secondary o kũu primary school. Koguo maũndũ nĩ marathiĩ mathiĩte, na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩarĩrĩria marĩa magĩũka thĩinĩ wa Senate. Haya, good. No ngĩrora thirikari yaugĩte kwandĩka arimũ aingĩ, ndaigua namba ĩyo wagweta ta ĩ nini. Na kũringithania na ũnyihu ũrĩa wĩkuo kana bata ũrĩa wĩho wa warimũ. Kamau, no nyende kwĩra andũ aitũ, tũkambaga tũka appreciate kaũndũ karĩa kanini gekwo, tondũ nĩ ũroma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaiguĩkana bũrũri ũyũ arutani mandĩkĩtwo mwaka ũmwe arutani 35,000, na koguo thirikari ĩyo nĩ ĩgeretie mũno na mũgathe president nĩ tũrarĩ nake kũrĩa mathiko ma mũthuri mũheshimiwa wa Werũ Ng'ethe, mũheshimiwa na nowe ithe wa mũheshimiwa wa Ndegũre twĩtwo KJ, na nĩ araugire ona mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ atĩ tũrarora no mekwandĩka, no gũkwandĩka, thirikari nĩ kwandĩka arutani angĩ 35,000, tondũ President William Ruto kĩrĩa arenda nĩ tũgĩthiĩ mĩaka 3 ĩna, shortage ya arimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo na ĩkoretwo ĩ perennial, ĩkoretwo arĩ ũndũ ũkoretwo kuo Kaingĩ, ũtarathira. Ũtaraninwo, arenda kũnina na nĩ committed. Na koguo njuge rĩu rĩarĩ ikinya rĩa mbere, mwaka tũrorete tũthiĩ ikinya rĩngĩ. Na nĩ ũkĩ junior secondary nayo nĩ hĩndĩ ĩ mwaka wa mbere, grade 7, koguo ĩgĩthiĩ ningĩ grade 8 ningĩ tuongerere arutani angĩ. Ĩgĩthiĩ grade 9 nĩ tuongerere arutani angĩ, na koguo thĩna ũyũ wa arutani Haya, okay, ũthirete. nĩ ũgũthira. Good. Ndĩrenda tũrĩkie na cia gĩthomo nĩgetha rĩu tũthiĩ kwanyu cia wĩra waku wa senator. No nĩ nderwo ngũrie atĩrĩrĩ, mheshimiwa wa Nyũtũ, he hĩndĩ gwatuĩkĩte kĩgeranio gĩa form 4 gĩtinoka wega, nĩ kĩaiywo na gũgĩtuĩka he ũthuthuria ũgwĩkwo. Ningĩ twacoka tũraigua gũtiarĩ ũndũ ta ũcio wa ũici wa kĩgeranio. Hihi we na kamĩtĩ yaku muonire atĩa? Nĩ twetire andũ megwĩtwo, actually twamandĩkĩire marũa, andũ megwĩtwo NEC, Kenya National Examinations Council. Tũtiametire kamĩtĩ-inĩ, twamandĩkĩire marũa maya matũtarĩrie na procedure ya bunge ũrĩa ĩthiaga hĩndĩ ciothe. Nĩ mwandĩke marũa, mambe matũme kĩndũ gĩtagwo a written response, getha rĩu akorwo kwĩ maũndũ mũtanaiganĩra namo na written response, mũcoke mũmete. Koguo niĩ kamĩtĩ yakwa ya gĩthomo ya Senate, rĩrĩa twamandĩkĩire magĩtũne a written response, twatuĩria tũkĩona nĩma ciarĩ porojo, gũtirĩ kĩgerio kĩarĩ kĩiye. Na ona ĩ iria harĩ na siasa ciarĩ nyingĩ mũno, tondũ nĩ ũĩ waziri ũrĩa ũrĩ kuo wa gĩthomo aumĩte kũndũ gwĩtwo Kisii, na nĩ kwendagwo kũhana ta kũrendwo kũgatwo, gũtuĩke tondũ rĩu minister wa gĩthomo aumĩte Gĩthii, kĩgerio nĩ kĩrarĩ kĩiye. No nĩ twacokire tũgĩtuĩria, tondũ nĩ matũneire a very comprehensive analysis, kinya andũ meho marehetwo atĩ mararĩ mohoro-inĩ atĩ mũndũ akiuga ũrĩa we aragũrĩte kĩgerio, ĩkonekana nĩ ka video ka mũndũ wa interviewagwo hĩndĩ ĩngĩ ũndũ-inĩ ũngĩ tofauti. Ta rĩu he mũtumia warehagwo akiuga atĩ wege nĩ agũrire kĩgerio, no NEC nĩ yatũ-provideire evidence atĩ mũtumia nĩ mũtumia wĩho, korwo no ũririkane mwana wake woragĩtwo kũrĩa Dandora akĩiya, mũtumia woigaga nĩ wokire mohoro-inĩ tondũ nĩaugaga nĩo nĩ ũguo tondũ ngeretie kũmũkania nĩ aremete. Ĩĩ. Mũtumia ũcio ga clip kau nĩko koetwo gakonania atĩ akiuga nĩ igerio. Rĩu rĩrĩa ithuĩ twathire twarora written response ya KNEC, tũkĩona ciarĩ porojo na tũkĩona kĩgerio gĩtiarĩ kĩiye, na koguo tũkĩona hatirĩ bata tũthiĩ tũkĩmeta kamĩtĩ-inĩ. Haya, asante sana, thank you muno. Studio mwiroreri twina Mheshimiwa Joe Nyutu, senator wa kuma kuria county ya Murang'a, na nĩ kwĩru ndĩrenda tũtonye na Mheshimiwa Nyutu tũkĩingĩra ũhoro wa county ya Murang'a. Ngwenda tũingĩre na rĩrĩ na ndeto ciĩkuo citaraga magathĩti-inĩ atĩ kũrĩ na haro anga kũrĩ na ũregani ũhoro wa maĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũhoro wa maĩ, tondũ kwĩna kambuni ciĩrĩtwo no nginya ithire, ituĩke kĩndũ kĩmwe? Thank you. Thank you, Kamau. Mbara ya maĩ nĩ ĩkoretwo ĩ very vicious. Na nĩ njũĩ nĩ ona nĩ kwĩrĩga gwĩtwo, nĩ gũkoretwo gwĩtwo andũ aingĩ a Murang'a na atongoria aingĩ a Murang'a na makarĩria mbara ĩyo. No twatuĩria mbara ĩyo mũno ũrĩa ĩhana. He ndemu ĩrĩga gwakwo handũ hetagwo Ngĩnda thĩinĩ wa Maragwa constituency, na ndemu ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũrugarĩ tondũ gũgakorwo onakorwo gũtiĩragwo ũguo rĩrĩa kũrarĩrio ndeto icio, gũgakorwo kambuni ya Mwasco, nĩyo Murang'a Water and Sewerage Company, na Muswasco nĩo nĩ Murang'a South Water and Sewerage Company, othe magakorwo gũtirĩ ũtaramereria ndemu ĩyo mata akorwo nĩwe ũkũmĩoya nĩgetha ndũĩ nĩ kĩndũ nĩ irio hĩu. Nĩ ndemu ĩkĩrĩkĩtie gwakwo getha gũtuĩke mũndũ Nĩ irio hĩu ciatĩrĩrwo mũndũ ethambe moko. Exactly. Na rĩu mbara rĩ harĩa ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria mũno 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 nĩ hau. No hagacoka hakorwo hena thĩna ũngĩ wa atĩ nĩma kũrĩ na area imwe citũ cikoretwo itarĩ na maĩ kwa ihinda iraihu. Ta rĩu Maragwa nĩ gũkoretwo kũrĩ na mathĩna ma maĩ area imwe cia Maragwa, Maragwa Ridge, ona kũndũ ta Keno tũtingiuga nĩ tũtũ twagĩa maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ta rĩu Keno nĩ hĩndĩ tũrakasiwa, na koguo rĩ gũgakorwo na arĩa kũrĩ ona harĩ na valid argument ya arĩa nao marauga atĩrĩrĩ, andũ a Maragwa rĩ amwe nĩ magĩte na matũra mangĩ to Maragwa nĩ makoretwo matekuona maĩ. No kĩrĩa mũno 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 gĩkoretwo niĩ hakwa na woni wakwa gĩkĩrehe thĩna nĩ kandemu karĩa. Oh, nĩko Na koguo karamera. Niĩ hakwa ngoretwo mũrũgamo wakwa ũkoretwo arĩ na nĩ njĩrega kwĩra gavana ete kambuni icio cierĩ ciuge thĩna ũkoretwo wĩha. Unfortunately for me, rĩrĩa marĩ metĩtwo, ngĩkorwo tũgĩtwo State House, parliamentary group meeting kana PG nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri, na ndingĩagĩtĩria mũcemanio njĩtĩtwo nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri. No kambuni icio nĩ ciathire na makĩaria kaũndũ kamwe gacokete gakorwo kekuo thĩinĩ wa kambuni ciothe cia Murang'a cia maĩ, nĩ gũkorwo matikoretwo marũmĩrĩire watho ũrĩa wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũbataire gũkorwo ũrĩ, tondũ kambuni yothe ya maĩ, maĩ nĩ devolved, kambuni yothe ĩbataire gũkorwo ĩrĩ under the control ya county, no kambuni ici ingĩ ciothe itikĩte, no kambuni ya Gatanga Water ĩrĩkĩtie gwĩka ũguo, no na ici ingĩ nĩndĩronire nacio nĩ iretĩkĩra rĩu gũ comply na watho, na nĩgetha rĩu county ĩhote gũkorwo ĩkĩingĩra harĩ management ya maĩ tondũ ndĩkoretwo ĩkĩhota. Haya. Na koguo mathĩna ma maĩ, in my understanding, thĩinĩ wa Murang'a makoretwo mahana ũguo. Good. Aya, thĩna ũcio ũngĩ ndĩraririkanio haha nĩ mũndũ wĩtwo Joshua Mwangi, na nĩ akũgeithia mũno, nĩ wa kuma kũrĩa Gaturi. Ndamũgeithia Joshua. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kũigua atĩ Murang'a County Creameries nĩ kũhingwo kũrĩa kwa iria. Kamau, thank you na njokerie Joshua nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, kana that comment. Nĩguo. Kaunti ya Murang'a, na rĩu niĩ ndĩraria ta senator wa Murang'a ũrĩa ũbataire ku oversight thirikari ya county ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩkĩbea fairly well, especially maũndũ-inĩ ma ECD. Nĩ ndĩrona nĩ maraka tũbara ũguo kũrĩa na kũrĩa thĩinĩ wa tũtaũni ũguo, no we are wanting na maũndũ merĩ, kana county government ya Murang'a he maũndũ merĩ ĩrendwo ĩrore na njĩra nene mũno, na nĩ ngoretwo ngĩaria na governor, no niĩ mtindo wakwa ndũkoretwo arĩ ũrĩa wa Kwaria gũkũ nenda-inĩ kana kana gũgĩtinda ngĩta ko press conference. Aca. No andũ a Murang'a mangĩkĩenda wĩra ũkĩrutwo ũguo rĩ, ndũĩ niĩ no mũhaka ndĩmathĩkĩre. No tũkĩũrute na njĩra ĩyo. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria thibitarĩ ya Maragwa, ngakorwo ngĩmwĩra twĩna thĩna mũnene mũno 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 wa thibitarĩ ya Maragwa. Na ndĩkiuge nĩ ngenete tondũ nĩ aranjirie gwaka wards, gũtirarĩ na enough. No rĩu mũthingi nĩ wakĩtwo. Kĩrĩa rĩu njĩkĩte nĩ atĩ niĩ nĩ kũmera ndĩmeraga, ndikoragwo ngĩũka na gũkũ ndĩkĩonania atĩ ũrĩa ndĩrakĩruta wĩra, no nĩ ngũgĩcoka kiuga ndamwĩra ũndũ nĩ ndiugaga nĩ ndĩramwĩrire, nĩ ndĩramwĩrire getha andũ magakĩmenya. Ah, nĩ ngoretwo ngĩkĩruta wĩra wakwa. Thibitarĩ ya Mũriranja nayo nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ. No bado ngakorwo ndĩrĩ somehow lenient nao, tondũ mathĩna maya mamwe ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ta rĩu mĩeri 8 noyo thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ĩgĩkoretwo Makoretwo ĩkoretwo marĩ- makĩrĩ wathani-inĩ. Na koguo rĩ, matingĩragĩkorirwo magakorwo magĩaka wondi oro hĩndĩ ĩyo. Wakorwo nĩ Mũriranjas, the dilapidation that is there, nayo ti hĩndĩ yambĩrĩria. In fact, nĩngũririkana batha mũrata wakwa wa Mũgoiri parish wĩtagwo Father Irũngũ, tũthiĩte mathiko harĩa o hau Mũriranja, hau Kĩboi, tũthiĩte hau na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ 20 2021, na batha akĩnegena mũno nĩ ũndũ wa thibitarĩ ya Mũriranja ndĩrĩ kinya mĩrĩngĩti maũndũ maingĩ. Na koguo rĩ, thirikari ĩno ĩkuo nĩ kũ inherit ĩra inherit thĩna ũcio, no ti kuga atĩ matigathondeke. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩbataire prioritize maũndũ ma thibitarĩ. Ta rĩu harĩ mũthuri ũrakuire, wakiri wa ũgwĩtwo J.M. Wachira, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno, tondũ actually athire ICU ya Murang'a, gũgĩtuĩka kwarĩ na mathĩna, ndahotire kuona oxygen. Ambulance gũgĩtuĩka nayo na ndagĩcokaga kũmenya thutha. Na no nyende gũkĩra andũ a Murang'a atĩ niĩ ndĩkĩmanĩnjaga, senator ti supervisor. Kũrĩ andũ ma blame atĩ nĩ kwaga kwa ambulance. Rĩu ndũĩ So, rĩu hau DJ hatirĩ tirĩ handũ. supervisor, ti niĩ bangaga ambulance ĩkorwo harĩa ya ICU ĩkorwo ĩhana ũũ. Hau Rĩu niĩ no nĩguo. menyire mane makaneaga information harĩa hena thĩna, tondũ ndikĩrĩ na structures ta senator cia kũmenyaga kĩrĩa-inĩ thibitarĩ hana ũna, he thukuru. Andũ ndĩmere mona information makarehe na wabici yakwa ĩrĩ harĩa Murang'a, andũ makarehe maũndũ hau. Rĩu ndaga kũ oversight kenjũke MCC. Yes, nĩgetha tũikĩrie. I'm on it, tondũ kĩganda kĩu kĩa iria kĩ harĩa Maragwa na gĩakĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire na nĩ gĩkoretwo gĩtekũruta wĩra, na nĩ nĩ kĩganda gĩakoretwo gĩkĩandĩka andũ aingĩ mũno na iria ritũ rĩgathondekwo. But I'm on it, Joshua amenye I'm on it. Na ndukũ ciũkĩte cigana ũna no gũkĩaria na angĩkorwo bunda ya Baramu nĩ yaririe, Njũnyũtũ nĩ ekwaria na na akiuge o ũrĩa ũĩ ũhoro wa kĩganda. Aya, nĩguo reke twĩkĩrie. Ona twacokeria mheshimiwa Njũnyũtũ, senator wa Murang'a, nĩ tũkaria ũhoro wa rĩrĩ, devolution ĩ hatĩka-inĩ, wathani ũyũ wa matũũra rĩ wĩ hatĩka-inĩ. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ tuona kũratuĩka atĩ thirikari nene ĩna mũbango wa kuoya mathibitarĩ maya manene, ũrĩa mĩcara ĩceragĩrwo, aruti a wĩra gũcererwo kũrĩhwo, ngucanio cia magavana na madeputy governor, national government gũcererwo gũtũma mbeca kũrĩ thirikari cia county na maũndũ ta macio. Nĩtũkũrania kĩũria kĩa wathani wa matũũra rĩ, wathani ũyũ wa devolution rĩ, ũrĩ o kuo, ũrĩ hatĩka-inĩ, na hatĩka icio na cingĩrutwo atĩa, kana thirikari ici cingĩthema atĩa na maũndũ marĩa macing'etheire. Tũracokereria studio twĩna mheshimiwa Joe Nyoto, senator wa kaunti ya Murang'a. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway, na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank, cirendio 2,500,000. No ũrute deposit, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. He itũmi nyingĩ mũno itũmaga mũndũ agĩe thĩna ũyũ wa gũkundera kwa njĩra ya mathugumo, na nĩ thĩna tũrona wongererekeire mũno. Mangĩrora ũthiũ wakwa nĩ mekũmenya hena ũndũ njĩkĩte, na rĩu ũmenye kũnyitithanio gwakwa nĩ gũgũkanjwo. Wakati tu kondoo itateremka bei, wakati hatuna nyasi, ikinona ikiwa green tunauza kwa pesa mzuri. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. He hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngathiaga Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Nĩ haica, I watch you in Inoro. Riũa rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩciria no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho na njino. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Twacoka Mheshimiwa Joe Nyutu, senator wa kaunti ya Murang'a na chair wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Warora tũtanathi breki Mheshimiwa, nĩ ngũgwetete ũhoro wa wathani wa devolution. Ũrĩ o kuo? Wĩ hatĩka-inĩ? Thank you Kamau. Na wathani wa devolution ũrĩ o kuo. Na tondũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ gatiba-inĩ. Na gatiba gũgĩcenjia ti o ũguo. Na koguo wathani wa devolution nĩ ũgũkorwo wĩkuo na wĩkuo. No gũtikĩagĩte challenges kana mathĩna maigana ũna thĩinĩ wa wathani wa devolution, na toguo wagweta nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo magĩcerithĩrio mbeca gũtwarĩrwo nĩ thirikari nene. Na rĩu niĩ no njaririe ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩkuo, ndige kwaria wa thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire tondũ ndiarĩ senator niĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Na ndĩkiuge gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ. Na andũ aitũ nĩ tũramathaitha mũno mathiĩ manjie kũrora mathĩna marĩa mekuo tondũ nĩma nĩ tũĩ nĩ kũritũ mũno Kamau. Ingĩũka haha njuge atĩ andũ matiritũhĩirwo nĩ ũtũũro no ngorwo ngĩhenania na no ngorwo hana ta mũndũ ona ũtathurĩtwo arũgamĩrĩre andũ. Nĩ kũritũ mũno. No niĩ ndĩrera andũ aitũ nduma ĩhaga gũgĩkĩa na ng'aragu nayo ĩkeha gũkiumwo. Nĩguo. Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno na nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa thirikari ĩrarĩha. Ona nĩ ũĩ nĩ kwĩrĩga hĩndĩ twĩrĩga gũcerithĩrio mũcara ona ta ithuĩ a mbunge tũgĩcerithĩrio mũcara kũringana na atĩ thirikari, na nĩ njũĩ nĩ gũgĩtarĩirio maũndũ mau ũrĩa mathiaga, thirikari ĩkona yambe ĩhĩtane na ũhoro wa kũrĩha thirĩ. Na nĩ ũĩ thirĩ maita maingĩ wakĩaga kũrĩha rĩrĩa kwagĩrĩire, njahĩrĩra ya thirĩ kana kĩndũ gĩtagwo interest ĩgũthiĩ igũrũ mũno. Na koguo nĩ ũndũ wa moritũ macio To counties iracerithirio mbeca Aca. ona mĩcara nĩ ũkuona nĩ iracererwo na ngwĩciria nĩ maũndũ rĩu magĩũka mathiĩ magacĩre nĩguo gũthiaga na koguo thirikari cia county nĩ igũkorwo ciĩkuo, despite the challenges, na ona kũrĩ na mathĩna mau. No nyende bado gũ challenge thirikari cia counties, no na itũ ya kũrĩa Murang'a ndĩmĩ challenge harĩ kĩndũ gĩtagwo Kamau own source revenue, kana mbia iria thirikari cia county kana kanju mangĩoya kuma marogotaga. kwao. One, Tondũ andũ acio nĩ marĩhagia andũ a biacara license cia biacara, andũ acio nĩ marĩhagia parking, andũ acio nĩ marĩhagia kũrĩa makware-inĩ, andũ acio nĩ marĩhagia kinya gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo land rate. Kwĩ mbeca nyingĩ mũno cia ona thoko no marĩhagia. Na icio rĩ, icio marĩhagia rĩ, matigagwo nacio kana nĩ imwe itũrana rũngĩ ikoka Nairobi? Gũtirĩ mbeca marĩhagia Nairobi. Oh, okay. Mbeca icio ibataire gũkorwo ci ciao, nĩ own source revenue. Revenue. Oh, Right? Na gwo counties rĩ, ona magĩtagĩrĩra mbeca kuma gwĩ thirikari nene rĩ, nĩ mambe matuonie wega ũrĩa marahũthĩra icio ndĩrakwĩra ciĩtagwo own source revenue iria marogotete kũrĩa matũũra-inĩ. Tondũ nĩ rĩrĩa gwatũraga kanjũ gũtanoka county government, kũrĩ o maũndũ kanjũ yekaga na mbeca ciayo, tondũ kĩrĩa kanjũ ya mbere yaneo no kĩndũ gĩtagwo LATIF kana kĩndũ gĩtagwo Local Authorities Transfer Fund, na twakorwo twĩ tũbeca tũnini na kanjũ no tuonaga igĩka maũndũ. Na koguo rĩ, ona makĩneagwo makĩneagwo kĩgĩna nĩ thirikari nene, nĩ mabataire onao makoragwo makĩhũthĩra in an expeditious way kana na njĩra yagĩrĩire mbeca ici cia own source revenue, na mageka makaneana motungata mamwe marũmĩrĩre mbeca icio. Na no nyende kuga niĩ kaunti yakwa ya Murang'a, ũndũ ũmwe ũngenetie maũndũ-inĩ macio nĩ ũhoro wa kũ automate kana kwambia kũrogota mbeca ũrĩa ciagĩrĩire kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ mbeca ciarehe Kamau ngwandĩkĩre rĩthiti rehe ũnjikie mũhuko nĩguo maũndũ mau nĩ marehaga thĩna, tondũ tũbeca twĩ thĩna. Wane ndĩrona no ndĩkĩ print rĩthiti yakwa. Nyandĩkĩtwo nĩ kanjũ ndogotage mbeca, wane ngaikia mũhuko na ngakũne rĩthiti tondũ kwanathiĩ ũguo. Koguo rĩ, automation ĩrĩa mekĩte ya collection of revenue kana kũrogota mbeca, nĩ ũndũ ngene. No nyende kwĩra counties ciothe cia automate maũndũ macio ma Wongania wa mbeca. Ũngania wa mbeca. No to kũ automate kũrĩ na bata rĩu, kĩrĩa kĩngĩ bataire thiĩ njũrie thirikari itũ ya kaunti ya Murang'a nĩ atĩ nĩ wega nĩ mwakĩ automatire collection ya revenue, mbeca icio mũcihũthĩrĩte atĩa? Mũgĩeterera thirikari nene mũrehere mbeca iria tũrathiĩ kũmwethera kũrĩa rĩ, ici mũrogotete rĩ, nacio mũhũthĩrĩte atĩa? Good. No harĩ kaũndũ kamwe na no wega andũ aitũ mamenye, na mũno niĩ ndĩkĩarĩria andũ a Murang'a, no mũhaka tũmenye mathabu ma thirikari mekagwo mwaka wathira. Alright? Na koguo rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, Njũnyũtũ nĩ arĩcoka athiĩ akĩone riboti ũrĩa ikĩhana cia Auditor General, tondũ senator ndakĩrĩ na ũhoti kana na structures kana authority ya kũ-audit. Rĩu riboti ĩno ĩgĩũke tũkĩone okay, mahũthĩrĩte ũũ, mahũthĩrĩte ũũ, mahũthĩrĩte ũũ. Ndio hau challenge andũ metagwo kana kĩndũ gĩtagwo county assemblies. MCAs nao MCAs nĩkĩ magwĩka? Na niĩ matinjĩkĩte ũndũ, na niĩ nĩ ngwenda kwaria na njarĩrie ona kaunti ciothe, ona ngĩaragia itũ ya Murang'a. Mbere njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Kamau, Mheshimiwa, senator ndaapprovaga kana akaga kũ approve ũrĩa mbeca ikũhũthĩka. Gũtirĩ handũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgoka ĩnjũrie kana senator wa kaunti ĩngĩ yothe, tũrenda kũhũthĩra mbeca ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, nĩ ũgwĩtĩkĩra kana ndũgwĩtĩkĩra? Hatirĩ andũ inyuĩ Hau mũkagĩra. hau hambe hatuĩke very clear. Andũ arĩa mahĩtũkagia mahũthĩro ma county na mbeca cia county nĩ andũ metagwo county assembly. Nĩ MCA. MCAs. Nĩwe ugaga mbia acio cianyu. Nĩo gavana twaragĩra mendekithia make, wakorwo nĩ budget kana mendekithio mothe, akamera nĩ mũgwĩtĩkĩra tũhũthĩre ũũ, magetĩkĩra kana makaga gwĩtĩkĩ Gwĩtĩkĩra. Koguo twambe tũnyitane hau wega mũno. No metĩkĩre no marege. No metĩkĩre no marege. No Na nĩo manetwo, na nĩo manetwo ũigĩrĩrĩki Yes, nĩ gatiba, ti senator. Senator ndarĩ handũ akorio kĩũria gĩa kana mbeca ihũthĩke kana ciage kũhũthĩka, tondũ kwĩna mathĩna andũ kwaga kũ understand wĩra wa senator wega. Ũgakora rĩngĩ akorwo he ũndũ thirikari yahũthĩra mbeca naguo, andũ mekwenda kuga senator ndara oversight. No ũndũ ũcio rĩ, nĩ mbeca ihĩtũkĩtio nĩ county assembly ĩkarĩrĩria. Ona ũngĩkĩona ona MCA akiuga senator ndara oversight, na nĩo mahĩtũkirie ũndũ. Koguo rĩ, na ndĩraigua ũguo tondũ tũraria ũhoro wa devolution. Senator ara oversight bũrũri? No, no, no. MCA a oversight county? No, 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 no. Senator ena national duties. Ta rĩu mau twambĩrĩirie kwaria ma committee of education, hau ti maũndũ ma Mũrang'a. Aca. Mau nĩ maũndũ ma bũrũri. Senator ena national duties na akĩrĩ na county duties, no harĩ levels cia oversight, alright? Na nĩkĩo ta rĩu senator ndangĩhota kũ impeach governor, alright? No ma MCAs nĩo mabataire gũikara kũrĩa maiga atĩrĩrĩ, twendaga twaigire mbeca ikũhũthĩka ona nona nona na tiguo ciahũthĩkire kana irahũthĩka ũru, ma impeach governor rĩ. Inyuĩ nĩ- Harĩa rĩu senate ĩnetwo, senate ndĩngĩ initiate Aca. ũhoro wa impeachment. Aca. Ũhoro ũcio ũbataire kuma kwĩ county assembly. Rĩu mangĩ impeach governor, rĩu nĩguo mekũrehe senate. Hau nĩho senate ĩgũkĩra. Senator ahana ta jaji, tondũ andũ aitũ nĩ marathiĩ makahana ta matekwenda ta matekwenda kũmenya rĩrĩ. Makwenda rĩu jaji rĩ, agathiaga kũnyita mũndũ ũrĩa ũrendia cang'aa kũrĩa maica ma thĩ kũrĩa gwitũ maragwa. Agoka akamũtuĩra. Agatua jaji nĩwe ũgũthiĩ kũmũnyita oke mũtuĩre. Senator nĩ areherwo ndeto erwo gavana kana thirikari yake Thitango nĩ ici. Nĩ mekĩte ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, rĩu na ithuĩ rĩu tũhĩtũkie hau hangĩ. No senator ndatindaga harĩa county akĩbanga ambulance ĩrĩa ĩgũkorwo Mũrang'a thibitarĩ, ĩrĩa ĩ kũrĩa Kandara, ĩrĩa ĩ kũrĩa thibitarĩ ya Kangĩma. Rĩu rĩ, bataire akorwo nĩ MCA ũrĩa wĩ kũrĩa Kandara rĩ, akorwo ena gathĩna nĩ arona thirikari nĩ mũgiire ya county rĩ, rĩu hau nĩho akũndehera niĩ na niĩ rĩu njoe makinya ma senate. Koguo harĩ na levels. Ĩrĩa ya thĩ biũ rĩ, nĩ ya MCAs. Maremwo rĩ, marehere senator. No senator nĩ akĩbataire amenya kwĩna thĩna rĩ, akaũraise. Nĩguo. Ĩka he mũndũ ũkwĩrĩte kana ũrĩtie wĩkũ ũhoro wa ambulance, wĩkũ ũcokera maita maigana ũna. No, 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 no. Siasa nĩ nditũ mũno, Kamau. Na ndakwĩra harĩ a very unfortunate incident yahanĩkire kũrĩa thibitarĩ ya Mũrang'a. Ngwĩciria kĩndũ ndikaga nĩ Wednesday kana nĩ Tuesday. Waki ũgwĩtwo JM, na ndingĩkĩenda gũkĩ discuss mũndũ haha, agĩtuĩka nĩ athiĩ nĩ endaga rĩera, agĩtwarwo ICU na akĩaga rĩera, oxygen, na rĩu na ambulance nayo ĩgĩtuĩka nĩ yaga. Ngĩigua yaumire yacokire kuma ndiũĩ kana nĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ kũ. No rĩu rĩ, ũndũ ũcio kũrĩ andũ meho Ũkoywo na kũrĩ andũ meho maũgarũrire, ũgĩtuĩka atĩ nĩ senator ũrafail nĩkĩo gũtaima na ambulance. So I was like, senator tiwe ũbangaga ambulance ĩgũkorwo ha, tiwe ũbangaga ambulance ĩkũgũrwo, no ĩkũgũrwo rĩ kana nĩ ĩbataire kũgũrwo. Senator no kũ oversight na nĩ ĩbataire thiĩ njũrie ambulance yagĩte Mũrang'a Nĩguo. nĩkĩ. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tondũ wa ithe ũrĩa rĩtũtwarĩte, nĩ ngwenda ũcokie gĩkĩ tu kĩa Mr. Mutua, retired teacher, retired in 2007. Kamau, ĩra senator Nyũtũ atherie hau ha retired teachers, tondũ kwĩna mĩgambo ĩrĩ. Nĩ retired teachers nginya mwaka wa 2003 kana nĩ nginya mwaka wa 2007? Thank you. Tũthererie hau, please. Thank you. Mr. Mutua, Thank you. retired. Thank you, thank you, Mr. Mutua. Na ndĩmwĩre kũringana na TSC, arĩa maritaire kinya 2000 nĩ 1997 to 2003, acio nĩo matakoretwo marĩhwo benefits, marĩhwo mĩcara ĩrĩa mĩerũ. No aya akuma hau gũthiĩ kinya 2007, na nĩkĩo TSC nĩ ya disputire na njĩra nene mũno ũhoro wa petition yarehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo, ngwĩciria, Mũtai. Acio nĩ makorirwo marĩhwo mĩcara ĩrĩa yagĩrĩire. No angĩkorwo harĩ mũndũ as an individual ũtarĩhirwo ũhoro ũguo, no oke atũkore na nĩ tũkũrũmĩrĩra. No mũno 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 ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩ nĩ 1997 nginya to 2003. Good. Nayo nĩyo igoti rĩahĩtũka, acio nĩyo igoti rĩahĩtũka. Haya, Mr. Mutua, retired teacher, nĩ wanyita hau na ngwĩciria mbeca ici ciĩ bengi ci tayarĩ, eh? Ti ningĩ mũndũ athiĩ ũkorage ningĩ Okay. Ũhoro wa kũrĩha ũgĩkoragwo arĩ o process, eh? Okay. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩ na bata mũno nĩ atĩ nĩ kũhĩtũkĩtio na treasury ĩgetĩkĩra nĩ mekũrĩha. Koguo kau nĩ karĩa keragwo gethirĩ gatiũraga. Koguo nĩ mbeca ikũrĩhwo, but no mũhaka gagĩkorwo na process ya gũkĩrekereria mbeca na maũndũ ma mũthemba ũcio. Aya, he mwarimũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ena stress. Githĩ gũtiũkire kĩndũ gĩtagwo delocalization? Yes. Mwarimũ athomithi kwao rĩu, na ti ũkabira, aranjĩra atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũtaracokio gwitũ, tondũ Gĩkũyũ no gũthiĩ kĩrathiĩ, Gĩkũyũ no kũraihĩrĩrio kĩraraihĩrĩrio kuma gwitũ, yani kuma kwao nĩguo aroiga. Hau harathiĩ atĩa hihi? Kĩũria kĩu kĩa delocalization, Kamau, na nĩũĩ niĩ ndĩ mũrutani, nĩ gĩkoragwo kĩ very sensitive. Niĩ ingĩũria ingiuga mũndũ wothe wĩna family acokio mũciĩ, tondũ tũngĩthũkia family no twĩke ũru mũno. Nĩ nyonete athuri akarutwo mũciĩ agatwarwo kaunti kũndũ atangĩhota gũthiĩ ona weekend kũinũka, na nĩũĩ athuri nĩ cionje cionje, na kuga atĩ mũthuri okĩra, mũthuri na mũtumia, that is, akora kĩratũ gĩake nĩ kĩhurĩtwo gĩkahakwo rangi, agakora gacati gake nĩ karahũrirwo, karaha na karahũrwo bathi, agakora nĩ athondekeirwo gacai nĩ mũtumia. Mũthuri ũcio mwĩrĩte athiĩ na kũu akerugĩre nĩ wa stress. Number two, gũikara kana ona atumia onao no matwaragwo, ciana igakorwo itirona mamu wao Nyina, na maũndũ mau nĩ maũndũ actually immoral, na nĩ tũkoretwo tũkĩrũa na ndeto ĩyo mũno na tũgakorwo tũgĩta Nancy Macharia. No he kaũndũ kamwe tu na arutani mangirĩrĩria nĩ gũkagweta, na kau ngwaria na Gĩkũyũ na ndingĩenda gataũrwo nĩ mũndũ. Andũ aitũ, mũmenye thukuru iria twĩ nacio gwitũ matũũra-inĩ maitũ ma Gĩkũyũ, arutani arĩa twĩ nao tũproducĩte, arutani a Gĩkũyũ matingĩiganĩra mathukuru-inĩ macio. Alright? Na koguo arĩa tũngĩenda twambe tũcokie nĩ arĩa mena family. No mũreke anake aitũ mathiĩ matahe na kũrĩa na hau hau nyitwo wega, anake na airĩtu aitũ, rĩrĩa mwaigua nĩ atwarwo Kajiado, Athiĩ mwaigua nĩ gũtaha. atwarwo Macakũ, andũ aitũ mũgamba gũtiga kũnegena. Reke agatahe. Mũmenye nĩ gũtaha twathiĩ gũtaha, tondũ gũkũ gwitũ gũtingĩonekire naba Nabathi. Nabathi. Koguo hau naho tũrore, no andũ arĩa men family people macokio mũciĩ, no anake na airĩtu kuoneka kanya na kũu mũkareka magathiĩ, tondũ tũrĩ aingĩ, arutani aitũ nĩ aingĩ Gũkĩra na mathukuru. nabathi iria twĩ nacio gũkũ gwitũ tũngiuga nĩkuo andũ aitũ, anake aitũ na airĩtu kũ makandĩkwo mathomithagie, matingĩiganĩra. Koguo mũhe hau mwaragie na mũgakunya mũkamenya he handũ tũrataha twathiĩ matũra mangĩ, andũ matangĩonire wĩra gũkũ gwitũ. Thengi ndiecirĩtie ũndũ ũcio na njĩra ĩyo, ona nĩ hau no wanjũhĩgia. Rĩu ngwenda uge ũhoro mheshimiwa Senator Joe Newton. Thank you, Kamau, na nĩ ndagĩkena nĩ kũnjĩta getha twarie maũndũ macio, twarie ma bũrũri na mũno ma gĩthomo, na nĩ ũyũ watũraga ũnjĩtaga ũguo tũkaria maũndũ ma gĩthomo, Mũno. tondũ niĩ ũhoro ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa Ngai ambire kũhe, na nĩ ũhoro nyendete mũno. I'm an educationist, na ndi na ũcio nĩguo ũndũ wakwa. Nĩguo. Na twakĩaria ona mohoro ma counties na na ũhoro wa thirikari cia kaunti ũrĩa ikĩenda cikare na mathĩna marĩa marĩ kuo. Kĩrĩa niĩ ingĩenda, Kamau, ngiuga ũhoro no kwĩra andũ aitũ a Murang'a, niĩ indo ciao nĩ ndĩra oversight na indo nĩ ndĩramethera kũrĩa Senate. Ndĩmahoe na gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ senator ndakoragwo na structures atĩ cia kũrogota information. Rĩrĩa muona kwagĩa gathĩna, andũ aitũ a Murang'a, wakorwo nĩ thibitarĩ fulani ĩna thĩna, wakorwo nĩ handũ ECD fulani kana o kaũndũ karĩa kaunti ĩbataire gwĩka kena thĩna, tigai kwamba kuga atĩ senator ndararia, tondũ rĩngĩ ndigũkĩmenyaga na waigua rĩngĩ nĩ thire duties. Ta rĩu kiumia kĩrathire ndĩrarĩ Gĩthumo, nĩ twavisitaga kũndũ gũgwĩtwo Vihiga na kũndũ gũgwĩtwo Kisumu. Rĩu icio ciarĩ national duties. Rĩu gwakĩgĩa kaũ gathĩna na hau, andũ aitũ mũgetĩkĩra wabici yakwa ĩ harĩa Arahũka building, wambate hau ũtwĩre thĩna ũrĩa wona kũrĩa kwanyu na harĩa ũrona senator abataire kũingĩrĩra. Rĩu senator angĩtuĩka ndanaingĩrĩra, rĩu hĩndĩ ĩyo no mũkiuge senator nĩ amũ let down. Kĩganda kĩu kĩa iria kĩa Murang'a Ũhoro kĩa Maragwa MCC, ũhoro ũcio ndĩnaguo, na no mũhaka tũcire ũrĩa tũgũcira na thirikari ya county nĩgetha kĩganda kĩu gĩtuĩke gĩa kũhingũrwo rĩngĩ, nĩgetha andũ aitũ arĩa marutaga wĩra kuo mone mawĩra, iria rĩone kũrĩa rĩgũtwarwo, maũndũ ma mathibitarĩ namo ndĩnamo, na tweterere wiki ĩmwe, wiki 2, ndĩkiugire no ngwaria na no gũkĩmenyekana ũrĩa maũndũ mahana. Na andũ a Murang'a ndĩkĩmũcokeria ngatho rĩngĩ, ndikanoga nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũne wĩra, na ngũmũtungata na ngoro yakwa yothe, na nĩguo njĩkaga, na ndĩmwĩre tondũ ndigatiga kuga ũguo, gũtirĩ handũ ngaikara thĩ na mũndũ niĩ twarie atĩ Njunyutu ke ciringi ici 5 gethokire, na njugaga ũguo mbere ya Ngai, gũtirĩ handũ tũgaikara gĩikaro ta kĩu. Niĩ ndathire gũtungata na ndĩtungataga na wĩhokeku wakwa wothe, na ngoro yakwa yothe, na hinya wakwa wothe, na nĩ mũĩ tũtũraga na inyuĩ matũra-inĩ, ndirĩ hĩndĩ njagaga makanitha-inĩ, rĩrĩa kwĩna mathĩna tũrĩ ona inyuĩ, na kwagĩa na maũndũ ma county tũrĩ ona inyuĩ andũ a Murang'a, na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũtungata, na rĩu ndĩracoka Murang'a njũke ũtungata. Asante, thank you mũno Senator Joe Nyoto, thank you. Ũgĩe rũgendo rwega ũgĩcoka na Murang'a. Twambe tũcanjamũke hanini, thutha ũcio nĩ tũkwaria ũhoro wa kanitha na mĩciĩ, na tũgũkorwo na mũtarani ũgwĩtwo Jerry Kibarabara. Tita gũkũ kumagwo.